Yes. My names are Eunice Macharia na ya usanii ni Kagure. And I love acting. Acting inanipendeza. I love enjoying every bit of the story. My hobbies are traveling and above all acting. If having an opportunity, I'll do it to the best of my ability. I can do this character and I can be his. Thank you. We ũkwaragia harĩa we ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ ngũkũraga au kill Ũrete makothe no agũteithie. Makothe cindwe. Ndakwĩra gũthiĩ no wagũthiĩ. Ti kũndũ gũthiĩ. Kaĩ waumĩte gwaku kũ? Hau mothi ni ona ndiĩ mbira ni itu nikionete harĩ we in fact. Hau mothi kawaida ya kawaida ndio unanipatia nivae. Na hiyo ng'ombe unaitaka nikagule. Kana nimnunue akatumiza China Seven, Nigeria Seven ama Kenya Seven. Huku hata hizo mbwa zitasubmit kwa kaburi. Mimi desturi yangu na mtu niko na mioyo tisa. Utaenda ama utaenda? Utaenda ama utaenda? Enda. Mam, niko na class. Mimi yangu nilikula mandizi rudi kwa nyumba. Yaani serikali imesema watu waende home juu ya corona, lakini babako na deputy wanakaa kwa shule wanajiona wajanja sana. Rudi kuna mti. Ndiye no horo, ndiye no horo ataenda. Wĩtagwa? Mwambie mwambie si mgonjwa. Tumia rĩngĩ iliambia Haya nĩa nao. Niĩ njĩtagwo Kagure, kuga na gwĩka. Gĩkando kĩa mwaka. Rĩu ũcio nĩ ndĩrenda kũroria 6 feet under. Na gwaku rĩ nyenjeirwo nyenjeirwo kuona na